Thiritu ya kiwonjoria gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Tanzania ikoretwo ithiite na yanjiriirie guthegea mweri-ini wa 5 mwaka-ini uyu riria ministry ya kuramata maguta guku bururi-ini kugerera ruhonge rwa guthorima wagiriru wa indo unyitaniri-ini na ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA ciagathekeire mukana ngasi iria yumaga bururi-ini ucio thutha wa gwikuira ndikoretwo ikinyaniire ikiro. Kugerera undu uyu athondeki ya indo kuma guku bururi-ini na aria marakoretwo makiendia indo ngurani ta iria na thigara bururi-ini ucio makoretwo magitara hathara nene thutha wa bururi ucio kwiriheria na kugathikira indo iria ciumaga guku Kenya mukana. Indi kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya wonjoria Chris Kipto, mitaratara ya kuhorohia Ndugamano eno nirikitie kugathikwo na riu iri itene-ini ria gukorwo igitiriho. We have listed all the NTBs that exist between us and Tanzania, and they have done the same. So we have an agenda. We are hopeful that we are going to resolve a lot of them. We agree that if we don't resolve, we'll come back to Nairobi again as a follow-up. But I want to assure you that there is goodwill now on both sides. At least from the colleagues I deal with, I've seen a lot of goodwill on their part, and so we will do our best. Maundu maya makoretwo makihanika thengia mabururi maya meri gukorwo mathecaniire kiara gia guthenganiria mihinga ya wonjoria ngirimiti yekaniriirwo thingira-ini wa iregi gatagati ga President Uhuru na President John Magufuli wa bururi wa Tanzania. No indi njatũkano ino hihi ingicũngĩrĩria bururi ki ingiaga gukorwo ikihorohio na mituki Irungu Macharia ni muthathauri wa maundu megie gukura guotonga wa bururi. The Ministry of Trade and the Ministry of Foreign Affairs to start also exploring other markets. Niguo riria twagia na mathina ma the neighboring countries kana market ingi citu ni ciarugamio kundu kana. Then we also very cushioned ati gutire hindi turikoragwo na problem of fluctuations of the trade. Thiini wa gitaro kia Afrika ya irathiro bururi wa Tanzania niguo wa keri hari rienderio ria indo iria nyingi cia kuma guku bururi-ini thutha wa bururi wa Uganda ucokereirwo ni mabururi mangi ta Rwanda o undu umwe na Burundi. Makiria ma gicunji kia 29 kia indo iria ciumaga guku bururi-ini ikoragwo ikiendio bururi-ini wa Tanzania, noguo ni kuga thirikari iri na kibarua kiritu gia gutigirira ni yathaitira thoko eno na nigetha onjoria aria marakoragwo makiendia indo cio thiini wa bururi-ini ucio wa Tanzania mathie na mbere na kwimathira uboco wao muthenya. Muigai wa Gathungo, Kameme TV wonjoria kuma guku mucii wa Nairobi.